Ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ thirikari ndĩrĩ ĩranoga ĩno ĩkuo ya Kenya Kwanza ya mũgathe William Ruto kũgĩra igoti kuma kũrĩ a Kenya na mũno arĩa makoragwo mandĩkĩtwo Akenya arĩa marĩhagwo mĩcara mũico wa mweri. Tondũ pay slip ya mũruti wa wĩra rĩu ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mbeca ingĩ iragĩrwo nĩ thirikari harĩ kũrũkinyanĩria mũbango wa ũrigitani kũrĩ othe ũrĩa ũretwo UHC. Hau kabere waziri wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Wafula Nakhumicha nĩaigĩte mbeca iria irĩrengagwo aruti a wĩra gĩcunjĩ kĩa 2.75% gĩa kũrũgamĩrĩra UHC mũbango-inĩ mwerũ thutha wa gwĩka mogarũrũku kũrĩa kwa NHIF. Mũndũ ũrĩa ũrĩrĩhaga mbeca nyingĩ biũ itirĩkĩraga ciringi 5,000. Kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩhaga mbeca nyingĩ kũrĩa kwa NHIF nĩ ciringi 1,700, ũrĩa ũrengagwo mbeca nini nĩ ciringi 150 o mweri o mweri, no thirikari rĩu nĩ ĩrongereire mbeca ici. Gĩkĩro kĩrĩa kĩerĩtwo atĩ nĩ hekũigwo mbeca cia mũico iria mũndũ angĩrengwo nyingĩ nĩ 5,000 nĩ kĩreheririo. Na rĩu kumana na ũguo mũndũ wothe ũrĩ na mũcara nĩ ekũigua ũritũ tondũ mbeca ciake mogarũrũku maya magĩkinyanĩrio no igũthiĩ na mbere kũnyihanyiha mũcara ũrĩa ainũkagia o mweri o mweri. Ta rĩu mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa ciringi 50,000 o mũico wa mweri hau kabere thutha wa kũrutwo igoti rĩa nyũmba rĩrĩa rĩa PAYE arainũkagia ciringi 41,541. Mogarũrũku maya ma NHIF moka nĩ arĩrengagwo cikatigara ciringi 39,736, ũguo harĩ na ciringi ta 2,000 irathiĩ o ũguo tũhũ. Mũndũ wa mũcara wa ciringi 100,000 arainũkagia ciringi 76,40, rĩu arĩinũkagia ciringi 72,611, hakuhĩ ciringi 4,000 hatirĩ. Mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa ciringi 200,000 arengwo ciratigara ciringi 146,40. Rĩu ningĩ thirikari ĩkũwagĩra ciringi 6,000 arainũkia 138,661. Mind you, mũndũ ũcio no akorirwo ndarĩ na karũni kana kaũndũ kangĩ. Mũndũ wa mũcara wa 350,000 rĩ, ciarutwo biũ thirikari yambaga haha ĩkarĩa igoti rĩa 30% rĩa PAYE, arainũkagia ciringi 251,41, ciothe ndiũĩ nĩkĩ iratigara 41. No rĩu arainũkagia 335,611. Thirikari haha nĩ ĩrarĩa hakuhĩ ciringi 20,000. He mũndũ wa manana rĩ, arainũkagia 556,41, rĩu arainũkia 523. Thirikari ĩragĩra hakuhĩ ciringi 40,000 haha cia kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩndĩronire waziri Nakhumicha hwaĩ kũrĩa gwa Citizen TV, ceceni ya nyũmba itũ ya mohoro ĩrarĩ na ndereti ya Big Conversation, kana ũtaũku tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũrigitani wa mũrimũ wa cancer. Orio kana cap ĩyo ĩrarĩ ho ya ciringi 5,000 nĩ yeheririo rĩ, tondũ Ruto augire hatirĩ, Nakhumicha akauga ĩho, araugire rĩu from where I sit nĩ maũndũ tũrathiĩ tũkĩaragĩrĩria, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũmwĩra, no nĩ meheretie anyway.